Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Nĩ ũĩ, tũtiganĩte, tũtirĩ tweka ma kũigana. Gũtirĩ hĩndĩ tũgeka ma kũigana, no Mwathani nĩ aiganĩte. Thaburi 86:2 Daudi augire atĩrĩrĩ: na nyandĩkĩte kĩanda wa ciugo ici atĩ nĩ wega mũno. Gitĩra muoyo wakwa nĩ gũkorwo nĩ ndĩheanĩte harĩ we. Rĩu-rĩ, ũyũ nĩ mũndũ woraganĩte na agatharia, na akiuga Ngai nĩ ndĩheanĩte harĩ we. Mũndũ ahota kwĩyũria, ũyũ nake nĩ aramenya ũrĩa arauga. No nĩ ũndũ ũyũ ũranyonia atĩa? Atĩ Daudi nĩ etĩkĩtie nĩ kũrĩ hinya wa kuoherwo mehia. Nĩ etĩkĩtie hinya wa marĩa Ngai amwĩkĩire na akĩrekereria mothe kũrĩ we. Na kwĩna andũ amwe haha, amwe marerorera TV-inĩ na mwĩna maũndũ mwagĩrĩirwo nĩ kũrekereria. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtiga kĩrĩndĩ na thutha na kũrekereria maũndũ macio ma tene. Twĩ hamwe, nĩ ndĩrahunjia wega. Na ndiramũruta kĩndũ itetĩkĩtie mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndietungagĩra mahunjio, nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Na nĩ njũĩ atĩ kiugo nĩ kĩrutaga wĩra. Nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ nyonete gĩkĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ gweterera. No nĩ kũrĩ kũgerio. Nĩ kũrĩ na nganja ciũkaga. Na nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ aiguaga makaritũhia rũgendo. Ĩndĩ nĩ njũĩ atĩ no ũhote gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa Ngai arakwĩra wĩke. Nĩ tondũ ndangĩkwĩra wĩke ũndũ ũtangĩhota. Gitĩra muoyo wakwa nĩ gũkorwo nĩ ndĩheanĩte harĩ we. We nĩwe Ngai wakwa, honokia ndungata yaku ĩno ĩkwĩhokete. Ĩgakwĩrĩgĩrĩra na gũgwĩtĩkia, ĩgakũnengera maũndũ mothe na wĩtĩkio, hatarĩ guoya kana nganja. Nĩ njũĩ nĩ mũgũkenio nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Na mĩthemba ĩmwe ya guoya nĩ maũndũ ũtarĩ weciria ũhoro wamo. Nĩ ũĩ, ũmwe wa guoya ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ guoya wa atĩ tũtikũgĩa na kĩrĩa tũrenda. Nĩguo, ta wecirie ũhoro ũcio. Hihi kwĩna mũndũ ũrona atĩ ti mũhiku na areciria nĩ ndĩrenda kũhika, na ndirona ta ingĩikara na gĩkeno itarĩ mũhiku. Ĩndĩ kwĩna andũ angĩ marĩ ihiko-inĩ na mareciria ndirĩ na gĩkeno. No kĩrĩa tũrabatara nĩgetha tũkene no Ngai wiki. Nĩ mamwe ma maũndũ macio mangĩ nĩ mega. Ĩndĩ nĩ ũĩ, ũũ nĩguo gũthiaga rĩrĩa wagĩa na guoya atĩ ndũkũgĩa na kĩrĩa ũrenda. Wambagĩrĩria kuoya makinya na mwĩcirĩrie waku we mwene. Na hau nĩho mathĩna manjagia. Nĩ ndathiũrũrũkire kĩrĩma kĩu mĩaka mĩingĩ mũno. Ndarĩ mũndũ wa gũtua matua marũmu na gwĩtongoria na kwĩhotora. Na Ngai angĩagire gwĩka ũndũ, niĩ nĩ niĩ ndawĩkaga. Njonire thĩna mũno. Mwathani, ndiendaga maũndũ marĩa Daudi ekaga, na nĩ ndageragia mũno kũmũcenjia. No ndiahotaga. Na ndarĩ na mwana wakwa wa kahĩĩ wahanaga o ta niĩ, na ndiamwendete. Na ithekererai biũ, nĩ njũĩ mwĩna ciana mũtendete. Githĩ tiguo? Na ndiamenyaga atĩ nĩ mũndũ wa kwĩhotora o ta niĩ. Koguo matua maitũ maikaraga makĩhĩnganaga. Na rĩu nĩwe mũtongoria wa ũtungata witũ wa kũhunjia thĩ yothe. Na wĩra ũrĩa wothe twanaruta wa ũtungata nĩ akoragwo tũmĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Twĩ hamwe, mũtikanũgio nĩ ciana cianyu tene mũno. Nĩ ndĩretigĩra ndahota kwaga kĩrĩa ndĩrenda. Na nĩ ũĩ, ũngĩaga kũgĩa na kĩndũ kĩu ũrenda, nĩ kuuga atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo. Angĩkorwo Ngai ndarenda gũkũhe, nĩ kuuga atĩ ndũbataire kũgĩa kĩndũ kĩu. Ibrahimu na Sara nĩ mageririe ũndũ ũcio, makĩnoga gweterera ciĩranĩro cia Ngai, na koguo makĩgĩa na rĩciria rĩega.
ona ni hau meciria mega ndi njorua. Sara akiuga nĩ njũĩ ũrĩa tũgwĩka gũkũhe ndungata yakwa Hagari atuĩke mũtumia waku wa kerĩ. Rĩu nĩ rĩciria rĩhana atĩa? Gũtirĩ mũndũ heaga mũthuri wake mũtumia ũngĩ. Rĩrĩa Hagari agĩire nda akĩambĩrĩria kũmũnyarara, nake Sara akĩambĩrĩria gũtetia Iburahĩmu. Tũrũgano tũmwe twa Bibilia nĩ twa gũthekania mũno. Nĩ atĩ Jesũ ndendaga kwamba mũtharaba-inĩ. Nĩ ũguo? To mũhaka ũkoragwo ũkĩenda gwĩka maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Ciumia cigana ũna hĩtũku nĩ ndaheanire ndũmĩrĩri ĩtagwo hinya wa kwĩrigĩrĩria, na ndaragia ũhoro wa kwĩgirĩrĩria kũrĩa Jesũ arĩ nakuo nĩgetha ahote kwĩnyihia. Rĩrĩa andũ mamũtuagĩra mata na kũmũnyũrũria, na rĩrĩa arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane na mbũtũ ya thigari ĩgĩũka kũmũnyita, nake Petero nĩ mũĩ akĩruta rũhiũ na agĩtinia gũtũ kwa mũndũ ũmwe. Ngwĩciria Jesũ oire gũtũ kũu agĩgũcokia. Ndiũĩ wega no akĩra Petero, nĩkĩ ũreka? Kana ũgwĩciria ndingĩhota kũhoya Baba? Na o rĩmwe ndũmĩire araika makĩria ya mbũtũ 12. Araika makĩria ya mbũtũ 12. Ũngĩka mathabu nĩ ta araika 72,000. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ Ngai waiguithanagia na ithuĩ kũhĩtũkĩra Kristo. Koguo-rĩ, to Jesũ wiki wakuire nĩ ũndũ witũ, nĩ Ngai mwene wabangire ũndũ ũcio nĩ ũndũ witũ. Ũngĩkĩhota atĩa gwĩciria atĩ Ngai ndakwendete? Nĩ gũkorwo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe akue nĩ ũndũ waku. No wĩigĩrĩrĩki, kwĩgirĩrĩria na kwĩnyihia kũrĩa Jesũ onanirie. Na rĩrĩa arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane akĩhoya-rĩ, athire wiki na ti rĩmwe kana merĩ, maita matatũ akĩhoya ihoya rĩmwe, maita matatũ. Baba, ũngĩenda-rĩ, njehererie gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, no ũrĩa we ũkwenda. Ti rĩmwe kana merĩ ahoire ihoya rĩu rĩmwe, maita matatũ. Ngwĩciria ndendaga gwĩka ũrĩa ekire. Na no ngwĩre, ti maũndũ mothe twendaga gwĩka marĩa Ngai arenda twĩke. Rĩrĩa aciari akwa makuire na matiahotaga gwĩtungata wega-rĩ, Ngai agĩkĩra mũrigo ngoro-inĩ yakwa wa kũmathamĩria taũni ĩrĩa tũikaraga, ndĩmagũrĩre nyũmba na ndĩmarũmbũiye nginya magakua. Rĩa mbere ngĩkũmithia ũndũ ũcio, ngĩciria ũcio nĩ Shaitani. Nĩ ũrĩa ndeciragia, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩnjĩra njĩke ũguo. Rĩu-rĩ, no ũmakio nĩ maũndũ marĩa Ngai angĩkwĩra wĩke. Nĩ rũgano rũraihu, no hũthĩre kĩhunjio kĩgima, no thutha wa mĩaka 3 baba nĩ ahonokire. Niĩ mwene ngĩmũbatithia, na rĩu arĩ matu-inĩ akiuga, o mũndũ ũrĩa wanyaririre na akĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩtuĩka. Ngai witũ nĩ Ngai mwega. Ĩndĩ no mũhaka twĩke maũndũ ũrĩa arenda. Ndũgetigĩre atĩ ndũkuona kĩrĩa ũrenda. Ĩra Mwathani, ndikwenda ũhe kĩrĩa ndĩrenda, angĩkorwo ti kĩrĩa ũrenda ngĩe nakĩo. Kana atĩa, rekei twĩrute kũhoya na njĩra ngũrani hanini. Tiga kũhũthĩra mathaa maku mothe ũkĩhoya Ngai kĩrĩa ũrenda. Ĩkaga maũndũ mothe ma gũkenia Jehova, na nĩ arĩkũhingagĩria merirĩria ma ngoro yaku. Amen. Guoya ũngĩ tũkoragwo naguo nĩ guoya wa kũhotwo, naguo nĩ guoya wa kwaga gũkinyanĩra. Twendaga kuonagwo wega nĩ andũ othe. Ĩndĩ no mũhaka wĩkage mahĩtia hĩndĩ ciothe. Na ndũrĩ ũrahotwo angĩkorwo ndũtigĩte kũgeria. Kũu nĩkuo kũhotwo, gũkua ngoro na gũtiga kũgeria. Mahĩtia nĩ marĩũkaga. Na no mũhaka ũhote gũikara ũtarĩ mũkinyanĩru.
Nije wahota kuigua tari undu mugeni no ni nguririkana miaka mingi mihituku hindi mwe Ngai anjirire nitakuhe rutha rwa gwika mahitia. Uguo ti kuuga ati aheaga rutha rwa kwihia, no ageragia kunduta ati ndarehoka njikare ndi mukinyaniru. Korwo ndi mukinyaniru ndingibatara Mwathani. Twigagirira murigo uyu wothe niki? Wina Mwathani ni tondu ndungihota gwika maundu mothe uria kwagiriire. Wina Jesu wina ritwa riake nigetha hoyage thiini wa ritwa riu ni tondu ndwagiriire maundu mari hoyaga Ngai agwikire. Riria twahoya thiini wa ritwa ria Jesu ri kirikaniro kia Amplified kiugaga tutwaragira Ngai wega wothe wa Mwathani. Ucio ni undu mwega muno. Ndakuhoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ri angikorwo kirikaniro ni kirauga ati ni wendi wa Ngai ri hatire bata wa kuuga angikorwo ni wendi waku. Indi angikorwo nduri nama Ngai ni ngwenda kuhikia mundu ucio. He bata uge angikorwo ni wendi waku. Ni tondu wahota gwiciria ni urenda kumuhikia no uhoro wa mani ati tiguo. Ni na Daudi twathire date 5 tu na tukihikania na njugaga kaingi ati no muhaka ngekire maundu na ihenya mbere ya menyete ndi mundu wa muthemba uriku. No nete ati ni ekire wega ithe tiguo baby. Darari ikarite haria twari na miaka miritu muno kiambiriria-ini. Thutha wa wiki 3 cia kuhikania akindora na akiuga niki kiuru nawe. Riu ndeciragia mundu ungi kana andu othe mari na thina. Ndeciragia korwo andu othe no meke uria ndirenda mekeri maundu mothe ni makwagira. Niki ari undu wa kumakania ati Ngai ni anjitire kuhunjia. Menyera guikara utari mukinyaniru. No muruto mwe wa Jesu hari arito 12 umire gataru-ini. Acio angi 11 mari na guoya. Petero akiambiriria gutonyerera mai-ini no ni ageririe. Petero ni mwega ni ageririe na ni uwi wendi wa Ngai ni kabogerie na wage kuhota gukira wage kugerio na hanini. Hihi ni mwanjigua wendi wa Ngai ni kabogerie na wage kuhota gukira wage kugerio na hanini. No tukoragwo na guoya ati tutikuhotana na ng'ania ni agwiciria undu muna. Na undu ucio niguo rehaga muthemba ucio ungi wa guoya wa andu. Ngai atuiguire tha gutire hindi ugatiga kirindi na thutha agikorwo ni urametigira. Margaret Thatch augire ungitua itua muturire-ini ria kwendwo ri wiharirie gwika undu o wothe hingo yothe na gutiri undu waku urigaciraga. Ni ngucokera ringi angikorwo itanya riaku muturire-ini ni kwendwo ri wiharirie gwika undu o wothe hingo o yothe ni tondu uguo no gungihota gutuma andu othe makwende. Wiharirie gucenjia uria witikitie na wikage kuringana na uria marenda. Ngai ari mwena wakwa mundu wa thi ni ati angihota kunjika. Atumwo 5:29 Petero na atumwo acio angi merirwo matige kuhunjia na ritwa riu kana ni tukumuhura na tumuikie korokoro. Na niwe uria atumwo moigire ithuĩ no nginya twathikire Ngai gukira gwathikira andu. No nginya twathikire Ngai gukira gwathikira andu. Ni ndirehoka na ngahoya ati kungigakinya handu hakwa kunyarirwo handu ha gukana Kristo ni hoyaga hindi ciothe hindi yo ingigakinya Mwathani ndahoya ukahe ucamba nigetha ndikana gukane. Amen. Agaratia wa mbere 10 ni nyendete ciugo ici. Paulo akiuga atiriri ngiuga uguo ri kai ari andu ndirenda kwiyendithia kurio kana ni kuri Ngai ngwiciria ni wega twambe tutigire hau hanini twiyuri uguo. Hihi urageria gwetha ngumo andu-ini kana urageria gwetha ngumo matu-ini? Ndirageria gukenia Ngai kana andu? Riu thikiriria uria Paulo augire korwo ni andu ngeragia gukenia ri ndingikorwo ndi ndungata ya Kristo.
Arageria kuga atia, angikorwo ndi mundu wa gukenia nduri, ndingihota gukinyaniria muoroto wakwa. No muhaka wiharirie kwaga kwendwo ni andu othe. Mathabu matwiraga ati gutiramakania uria gwika, gicunji kia andu 10 harĩ 100 gitigukwenda. No muhaka ukorwo na mwerekero wa ati angikorwo ndukunyenda ni utarateithika. Rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ, ndarĩ na guoya ũcio wa andũ, na inde ciothe nĩ ndetigagĩra ũrĩa andũ magwĩciria, na mũndũ angĩokĩrire ume nja. Ndeciragia ndanakenio nĩ ndũmĩrĩri yakwa, na ndanyendete, na ndainũkaga mũciĩ na ngetanga mũno ũtukũ. Hihi nĩ ũrĩ wetanga ũtukũ mũgima kana thikũ 2 kana 3 nĩ ũndũ wa ũrĩa weciragia mũndũ ũngĩ areciria? Kuri undu wekikire na ukihingura maitho muno, kairitu kamwe gokire utuku umwe na gagikara haraini ya keri, na ndahunjite ta ndagika 5 na agiukira agithie. Na ni ndatangikire muno utuku ucio wothe. Na muthenya uria warumirire, mundu agiuka kuri nie na akinjira, murata wakwa aranjirire ngwire ni sori muno tondu no muhaka ngirathire hwai, ni arabataire guthie wira, no ni akwendete muno. Niki arokire guku guothe na ngari yake nigetha guthikiririe o ndagika 5. Na ũguo nĩguo gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa twathikĩrĩria maheni ma shaitani. Atũiguithagia atĩ andũ matitwendete, na rĩmwe nĩ maheni. Johana 12:42 na 43. No ona gũtari o ũguo, aingĩ ona gatagati ka atongoria a Ayahudi nĩ mamwĩtĩkĩtie, no nĩ ũndũ wa Afarisai matingĩumbũrire wĩtĩkio wao nĩ gwĩtigĩra matikaingatwo thunagogi. Ndiũĩ nĩ igana gatagati kanyu nĩ ũndũ wa guoya wa kũingatwo kanitha-inĩ wanyu, mũgĩtigĩra gũtuĩka Akristiano akinyanĩru. Hihi mũgĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra ndini ta andũ arĩa angĩ, mutakũrikĩra hanini. Rĩrĩa ndabatithirio nĩ Roho Mũtheru, nderirwo nyume kanitha-inĩ witũ. Makĩnjĩra ngire kana nyume. Na gũkira gũtiarĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ mothe ndekire na ũũgĩ, no ngoro yakwa yarĩ njega. Na Ngai nĩoĩ ũguo. Ithuothe twĩna maũndũ mĩtũrĩre-inĩ itũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũgarũrwo, na Ngai nĩ agũtũteithia ĩndĩ ngoro yaku ĩngĩkorwo ĩrĩ njega. Ũngĩkorwo wendete Ngai rĩ, ũmwĩre maita 100 o mũthenya, nĩ ngwendete. Ũyũ nĩ guoya ũngĩ mũnene, guoya wa atĩ marĩa ndĩreka ti maiganu. Hihi nĩ wĩiguaga ũguo? Gũtiramakania gĩcunjĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũthomire. Ndũnathoma gĩa kũigana. Gũtiramakania ũhoire kwa ihinda rĩigana atĩa. Ndũnahoya rĩa kũigana. Gũtiramakania kamĩtĩ iria ũtungataga nacio kana marĩa wĩkaga ndũreka ma kũigana. Twekire ũthuthuria wabici-inĩ citũ hĩndĩ ĩmwe, tũkĩra andũ korwo no morie Mwathani kĩũria kĩmwe, kĩũria kĩu kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ. Na nĩ ũrĩa maugire, andũ aingĩ macokire atĩrĩrĩ, no nyende kũmenya hĩndĩ ĩrĩa njĩkĩte ma kũigana. Nĩgana maranyita ũrĩa ndĩrauga. Hingo ciothe tũiguaga atĩ ona angĩkorwo twĩkĩte maũndũ maigana atĩa, tũtiĩkĩte ma kũigana. Tũbataire gwĩka mangĩ maingĩ. Rĩu rĩ, nĩ ngũkũhe anja tiga gũtara. Niĩ ndataraga maũndũ mothe marekĩka. Nĩ andũ igana mokire mũcemanio-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ igana gĩkĩ, nĩ igana kĩrĩa kĩngĩ. Hoire ihinda rĩigana atĩa ũmũthĩ? Ndaigaga rekondi. Hoire ithaa rĩmwe. Hoire ndagĩka 45. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twarĩ na mũhoi mũnene mũno wokĩte kanitha-inĩ. Na ndakwĩra aragia hinya ũgaikũrũka. Na augaga ũrĩa okĩraga rũcinĩ o mũthenya thaa 11 akahoya nginya thaa 3. Ahoyaga mathaa 4 o mũthenya. Ngĩciria ĩyo nĩyo anja. No mũhaka ũhoe mathaa 4 o mũthenya nĩgetha ũtuĩke take. Koguo rĩ, niĩ mũkĩgu ngĩtangathĩra bamĩrĩ yakwa. O rũcinĩ ndĩhoyaga mathaa 4. Ngwĩhingĩra rumu ĩno. Mũtikaringaringe mũrango, mũtigathumbũre. Ndĩhoyaga o rũcinĩ mathaa 4. Na ngĩhingĩra kũu na thutha wa ndagĩka 5 nĩ ndahoete marĩa mothe njũĩ maita ta 3.
na ngihoya ndagika 5 ngicoka ngikoma mathaa 3 na ndagika 55. Hatire bata wa gwika undu tondu mundu ungi ni arawika. Na ona wewe weka uguo ri, ucio tiguo undu uria ungituma ugie na hinya. Undu uria ungituma ugie na hinya ni gwika uria Ngai arakwira wike, ti uria arera mundu ungieke. Angikorwo bataire gukorwo ukirera ciana 3 na ugeria kuhunjia, ureka mugaro na wendi wa Ngai. Na ndukanauge ati nie wira wakwa ni guikara mucii na kurera. Ucio ni wira muritu. Guikara mucii na gutire mundu ungi urariria tiga twana twa miaka 2 kana 3. Undu ucio no ugutorie. Guoya wa gwiciria maria ureka ti maiganu. Kwari mundu ungi wokire kanitha-ini na agituhe wira wa kugeria guthoma kirikaniro kigima na mwaka umwe. Muhunjia witu akiona riu ni riciria riega, koguo makiheana kalenda na maundu ma kurumirira gutigirira ati mundu ni arikia guthoma kirikaniro na mwaka umwe. Riu ndirauga ati ucio ti undu mwega wa gwika, no muoroto waku wa gwika uguo wagiriire gukorwo wi mwega, na muoroto wakwa ndwari mwega. Ndiendaga gukorwo ati nie no nitakaruga muthenya wa kiumia. Muhunjia oria no urathoma kirikaniro giake. Koguo ri ngeiga kalenda yakwa iguru ria friji. Tondu ni ndendaga andu moka gwakwa mamione na manjurie niki kiu. Na nie ndameraga ni ndirathoma kirikaniro giothe na mwaka umwe. Nao ni magegaga muno. Riu maundu ni mathiaga wega nginya riria ndambiriirie kugia na mianya kalenda-ini. Tondu ni ndagaga guthoma thiku imwe na imwe. Muthenya umwe ngitwa itua ria gukaba mianya iyo. Na koguo ndari na icunje ta 35 kana 36 cia guthoma na ngihitukira ihenya na Ngai akinjuria kinjire riu Joithi wirutire ati umuthi twi hamwe na gutiri undu ona umwe ndamenyaga ndiaririkanaga undu ona umwe ndathomete na undu uria Ngai andutire ni ati wendi wake ni kaba thome muhari umwe na nderuti undu handu ha guthoma icunje 10 na njage kunyita kindu. Ngai takenagio ni muigana. No tubataire gutuika muno ta Jesu. Hingo ciothe nieraga andu, niekaga ciama nyingi agacoka akauga riu menyai mutikere mundu. Ate ikiandika ibao-ini. Niui, hindi mwe Daudi ni atarire Israeli, nigetha onekana ena mbuto ya kuigana gutoria mbuto iwengi. Nake Ngai akirakara, akirekereria kirumi. Ni tondu ndarenda tutare indo ciothe, nigetha tuonekana twina cia kuigana. Niui, tutiganite. Tutire tweka ma kuigana, gutire hindi tugeka ma kuigana. No Mwathani ni iganite. Twi hamwe. Ngwihoka kwina mundu uraigua wega umuthi. Na ni kuri mithemba ingi mingi ya guoya wa kwaga. Ndikugia na cia kuigana, Ngai ndakunumbuia. Ahibirania 13 muhari wa 5 na 6 kirikaniro kia Amplified kiugaga ikaragai mutegukorokera mbeca na muiganagwo ni kiria muri nakio. Tondu Ngai oigite atiri ndire hindi ngagutiganiria na ndigagutirika onari. Koguo no tuge na witikio ati Jehova ari hamwe nanie, niwe undeithagia, ndingitigira. Riu ri ndigwitigira. Kwa uhoro makiria araniria na ithuĩ.
Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.